Hey, kalio ko karatomboleka tukahana shoba. Tikariwa. Ngetha cia marungu. Ndĩracina kũmũkĩra haha. Sithiana ũrĩa ikometie hĩa. Nĩ kũrĩ ũrokagĩra gathubu, niĩ ndokagĩra gacũrũ, kũrĩ ũrokagĩra karia. Na kũrĩ ũrokagĩra mahoya. Nĩ wagũrĩ gũcaina mũno nĩ wa mahoya. Anyway. Jehovah umenitoa mbali. Ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa rwa Pastor Munish. Rwajaka mũno. Ngoretwo nganĩrwo ndathikĩrĩria rũtheri. Aruga atĩa? Rũrĩa atĩrĩrĩ. Sijui wanamwabudu nani. Rũu rwĩmbo. Rĩu gũtirĩ kĩrĩa andũ marekire challenge. Rũthakarĩte mũno. Wow. Wow. Koguo no wega by the way andũ mathikĩrĩrie rwĩmbo rũu. Nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno mũno. Na rwĩna ndũmĩrĩri nene. Tũtiĩrĩgaine. Tũrĩ atatũ. Mũthĩ ndĩramũgũithia no nĩ Friday nĩ nyuma ngũithia. Kĩu nĩ kĩmenyithia kĩa rĩrĩ. Ũrĩa Biblia gogo ũmwe nĩ agathiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo. Ugo ndona tũgũithia nĩ harĩa haronania arĩa Ngai angĩkua. Na arĩa angĩtiga. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ũmũthĩ nĩ Friday na Friday gwĩkĩragwo casual. Mũtingĩũka na thuti mũtitũ. No wega nĩ atĩrĩrĩ, tuoka kũruta igongona. Nĩguo. Na igongona rĩturutagwo na jacket. Ningĩ rĩu nĩ CEO nĩ mũhunjia. Niĩ ama journalist ndabatara gũtinda atĩ kũgoe serious. Mũno. No nĩ itaira burana. Ndohorera wambie tutige wone. Nona kahuho kau. Aca no ngiuga ndĩna experience ya heho. Nona kahuho kau. Ore igwe. Kwambia gũte thoro rĩu. Ndũkũmenya igoti rĩkĩrehwo. No kamera ekweherio kore na igoti. No kĩngeragia. Kwa Ngai gũtirĩ igoti kamera ĩkeherio. Ũgĩre igoti. Ũkahumbũragĩrio maũndũ mothe ũkoria ũyũ no niĩ. Kauga mwathani hau rĩ, eke tuiguanĩre haha. He mũthigari mũrata wakwa mũno mũno, onokorwo nĩ ararũgamirio wĩra. Ainĩte rwĩmbo rwega mũno augĩte atĩ kwa Ngai gũtirĩ keheri. Kana ũrĩa wamuona ina na uniform cia borithi. Auga kwa Ngai gũtirĩ keheri kana ihaki. Atĩ no gĩatũ hau nengera kanyamũ kanini. Na rwĩmbo rũu rwake ũngĩthikĩrĩria mũno rĩ, nĩ wĩiguaga gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria. Ũkamenya gũtirĩ handũ ũketa Ngai na hau thutha. Nĩguo. Wakimenya wikare wega urungarite na murengi. Ngũkĩhoka mũrĩ na thayũ na poleni mũtianyonire kũrĩa Malindi. Ndatumire my representative. Nigetha andũgamĩrĩre. Gwĩkuona pastor handũ kanyona. Na wanyona ũkabuonda. No kĩrĩa kĩrathekirie atĩrĩrĩ. Atĩ gũtirĩ andũ mamenyire nĩ twathiũrũrũkire ndege. Ndagĩka almost 40 minutes rĩera igũrũ. Ona amwe maraiguire twaciuga twĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa twarĩ nawe studio. Maciarĩ marĩ rũgendo-inĩ. Maciarĩ no rũgendo-inĩ. Rĩu mwarĩ wa ithe witũ maranjĩria atĩrĩ Ngai amũkĩre ũgoci. Mwanake wakwa ndanamenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ mwathiũrũrũkire ndagĩka 100. Ndege ĩgĩetha gwa kũmba. Ndege ĩgĩetha gwa kũmba. But nĩ wega nĩ ma-enjoyire. Namio ũgakuo ithaa. Ngai agakũrĩhĩra ithaa hakuhĩ ithaa igima. Na nĩ ũndũ ũrĩa nĩ twakinyĩte nginya airport. Twakinyĩte nginya airport. Ũguo nĩ mathire hathara ya maguta. No kĩrĩa mekire rĩ, andũ arĩa marathiĩ matiathikagĩrĩria mũirũ twaragia na iniũrũ rĩugaga. Tondũ nĩ augire tu. No kaba ũguo mataiguire. Tondũ mangĩambĩrĩirie wasi. Reke ngũhe rũgano rũngĩ. Tũrĩ airport kũrĩa thĩinĩ rĩ. Andũ tũikanĩtie nao hau ũguo rĩ. Ndona ingĩ na kũgĩa na ngĩa matiramenya. Makiuga atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũrathiĩ na ndege. Ithuĩ nĩ ndege. Ĩno kĩrĩ bathi yoka. Rora kwa checking ni nĩgetha gũkũ yũkĩte. Bathi cigira mũndũ nĩgetha gũtwara ndege-inĩ. Kai oi. No atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũrathiĩ na ndege. No kĩrĩ bathi. Rĩu eragwo nake rĩ, arora kuga atĩ nĩ bathi no kana ndege. Rĩu arĩ blessed. Ĩno nĩ ndege wega. Tondũ nake bathi ĩyo rĩ, ũmenye ndehona ici ingĩ. Gitaro ya bathi ĩyo hana. Rĩu anyonaga ĩno ti bathi. No ndege nĩ rĩ mathagu. No rĩu ũrĩa wora gĩtondũ ndoĩ rĩ, ũrĩa nĩ ndege. Arabu rĩ, twaingĩra ndege rĩ, twaingĩra bathi rĩ. Ndarira mũirĩtu ũrĩa mũrata witũ akũrĩa wĩtagwo Karo kũrĩa Rwanda. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũhoe. Nginya Mr. Maina
Andũ othe makiruta ngobia bathi ngima. Rĩu ngĩoera ũyũ rĩ marauga amen. Nginya mũthee wa Mr. Maina arĩa ndiaruta ngobia. Rĩu mama ahoywo rĩ. Na tũrauga amen rĩ. Ũyũ akani kana araheo. Urahoe. Ndio hoyagira ũndũ guothe. Rĩu twathire tũkĩaragia na bathi nĩ hakinya. Rĩu tondũ nĩo maingĩrire mbere yakwa othe rĩ nĩ ndatigĩtwo rĩ no tigo gĩtigwo ndetereire andũ mambe maingĩre. Rĩu ndaingĩrire ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndamenyire tũingĩra ndege tũtikwaranĩria reke tũhoe andũ othe makiuga amen makĩruta ngobia nginya producer barothi wa thayũ ũrĩa marĩ naguo rĩ baba taraba mũno ndaingĩra ndege rĩ ngĩona ndege ĩyo no andũ no ambassador a UK no andũ atatũ nĩ anakana atandatũ marĩ hau ageni ngikira acio ndege atĩrĩ ngĩmarequest mareke hunjĩria andũ ndege tũgĩthiaga na kũhoya makĩnjĩra strictly is not allowed because of the believing cia andũ ndũgathiĩ kũhunjĩria hau Mũithĩramu na we wĩkĩrĩa agũkĩhunjia na Gĩkũyũ nĩ maregire no tũgĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu twathiĩ kwarĩ kwega tondũ na andũ metikagĩra kwarĩ kũru no gũtirĩ mũndũ wamenyire atĩ nĩ twerwo atĩrĩrĩ atĩ harĩa tũrathiĩ kũrandi ndege rĩ atĩ kwĩ ndege thũkĩire runway-inĩ. Rĩu ndege yathire kũmba ĩgĩcoka igũrũ. Kenya rĩ runway citikoci nyingĩ ona wanjĩkĩrio na ta ĩmwe. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ingĩaga gwa kũmba ta ũguo marauga atĩ nĩ yagĩte rĩ no kũmĩũmbia gĩthaka-inĩ ta gĩkĩ. Ĩmũngaga mũkombe wa Eldoret. Ta uge njĩke kwĩkwo na icio rĩ igua andũ matwarwo Mombatha kana. Rĩu mũirĩtu ũcio ndamũria rĩ tondũ producer yaku marĩ hau rĩ atwĩrire atĩ last week rĩ marokire kũmba the pilot aragara-inĩ runway magĩthiĩ coka igũrũ magĩthiũrũka maita mana magĩũka ageria maita mana magarĩ ĩgĩcoka Nairobi ĩkĩoneka nĩ ĩgũthira maguta ĩgĩcoka Nairobi. Rĩu ko yakinyire Nairobi ĩrwo gũtirĩ runway ĩngĩthũkire. Rĩu ona he kaũndũ kangĩ ngũmũruta njĩka ũguo ndathi kũrĩa rĩ nĩ ngĩaga na knowledge nyingĩ mũno. Ndege ĩno ĩcoraga kamũkurura kũrĩa igũrũ rĩ ndĩreki kũmenya andũ aingĩ matimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga ĩcore kamũkurura. Nĩ mambiri kũmĩona atwe tondũ producer uga atĩ nĩ iria nĩ ndege cia iria. Rĩu rĩ na ndege ĩyo yanathĩnia ciana nyingĩ mũno no na andũ agima matiũĩ ona andũ aingĩ haha matiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩcore mũkurura. Niĩ ndĩ pirika-inĩ ciakwa ngĩenda kũmenya gĩtũmi nĩkĩ. Ngĩrwo atĩrĩrĩ wambere mũkurura ũcio ũkoragwo wĩ ndogo. Rika wĩ mũnabii nĩ ũrathire andũ no marĩkĩra jaketi. Mũkurura ũcio ũkoragwo wĩ ndogo thina mbere. Rĩu rĩ ndogo ĩyo rĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndege ĩyo na ũngĩrora gatege kau gakoragwo gĩkũndũ igũrũ mũno gakoragwo igũrũ mũno. No tũkwĩrire kamera nĩ ĩrĩ ya andũ erĩ na wa gatatũ nĩ arĩkĩra jaketi mwangarari. Ega prophecy ciakwa nĩ cingaga. Rĩu rĩ gatege kau gakoragwo gĩkũndũ igũrũ mũno na kĩrĩa gĩtũmaga karute ndogo ĩyo rĩ gakoragwo ĩkoragwo gakiuga ge territory-inĩ yene no kena thayũ gatirĩ na ũru. Nĩ kũgerera kagerera bũrũri wene no kena thayũ. So white means peace. Nikio karutaga ndo aya me gũkũ mona ndogo ĩyo rĩ nĩ mamenyaga ũrĩa ti mũndũ mũru tondũ no ĩtharĩkĩrwo. Rĩu ĩrutaga ndogo ĩyo ĩta sign ya peace yahetũka na thayũ nĩ njĩra ya igĩrĩ tondũ ũngĩhũthĩra njĩra ya mũrengo. Nĩ tondũ ya China ĩraingĩrĩte America na baruni maripũrĩrwo nda baruni ya America ona matina ma request. Koguo rĩ no wega ũgĩkinyĩria nĩ wa moyo rembaga atĩ ũtige gũtwĩra nĩ ndogo nĩ watũhĩngĩca. Niĩ na niĩ ũrĩa ndathomete rĩ ndathomete nyamũ ciĩtagwo ions thĩinĩ wa physics. Rĩu ndaigua nĩ ndogo ndamba ndahũthĩra gĩkũũ kĩrĩa rĩrĩ andũ aitũ mekũnyita. Na tondũ nĩ mũkũrũa rĩ kende kiugo kĩa mũthenya wa mũthĩ na kĩo njikaraga gatagatĩ kanyu tondũ inyuĩ rĩ nĩ Musa na Haroni na Firaũ ameharũkia finally na mwere nĩ ngũrigagwo mũno atĩ ici niĩ ndiaiguaga wega na pastor atigĩte na kahoma nowe esawa no nĩ amĩkĩra kaluma na thutha mũgongo kaluma mwena wa na thutha. Aya gĩtũheo kiugo ona nini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku otherwise tũkoretwo tũrĩega na nĩ tũretera andũ kesha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ
na muthenya wa Sunday tukirekereria service ira turari na ya breaking the covenant or danger of breaking the covenant. Na guo next week kuma muthenya wa Tuesday ni tugakorwo na githomo kinene muno kure Gitengera kiria tugakorwo na muhunjia wetagwo Dexter Esri kuma kure US na hujia guko Kenya na tugakorwo haria hakuhi na kwa dio ateletwo Dexter Esri. Okay. Yeah, Dexter Esri. Alright. Kuo tugakorwo na githomo kuria haria. Du Dexter Esri gutimera mutumia kana muthuri. Ni muthuri. Ni muthuri na marenda gukana mutumia wake. Na rigucio ndio kana maroka nake. Mundu endete Ngai muno na ni mundu endete ciana. No makiria hau mothe ni ngakorwo na crusade ha kuma mwe Tuesday nginya muthenya wa Sunday tugakorwo no muthenya wa Saturday ciana ciothe na youth tugakorwo kiharo kiu na ni tugakorwo na thirikari ya Kajiado County na nyamu ingi ndirekire ira mwanjuragia mwathekagira ndi athomera ndege-ini etagwo humanitarian diplomacy. Wow. I'm ambassador of peace gukundu kuothe no thie Niratukire ndahetukire na graduate na ndaigira ki kothi ingi ndiamita diplomacy protocol and ethics niyo ndaigeria ndambire kirathi last week graduate mweri wetandatu tondu baruthi ngwira ni ndarwarire ndi munini na koguo ndaugire ngatiga ndaconorithi ngoma gwitu no nginya gukaingira degree 36 degree cia kure ndoka graduate mweri wa gatandatu etagwo humanitarian protocol and ethics. Uhakwe gukuhiria muthuri murata wako muno etagwo Dr. Kefisho no degree nyingi uguo no witokana PC umoja no PC aya iyo ni kanitha yake eni aya ni ndikio ni kanitha yake Kefisho no agwito kanitha-ini. Wow. Ngwitire mwihokeku. That's good. Yeah. Riu umuthi ati kirathimo Gitari na kirathimo Gitari na kirathimo tondu wa mbere ni bagirire kwamba kuyuria kirathimo niki na kirathimo kirehaga ki na kirathimo gitwekaga ki thiini wa muturire wa mundu kana thiini wa muturire uraikara kana maundu mothe ureka no nginya ukorwo na kirathimo tondu ngiaga kirathimo kigari gia kirathimo niki ni kirumi na koguo andu ingi makoragwo na irumi na matioi na angi nginya ihiko nginya maundu maingi ndenda wambe undorere ndagika ndukanjene ndathukia mathaa ndona uria producer Bikodora ajigagira thaa nginya kandehera ready ihuragire we zima so ndenda twarie ndeto ici nigetha tuhote guteithia mwiroreri witu nigetha mundu wa Ngai ataukwo muthi no muthi turenda turore maundu manana na twari ikikurora maundu maya manana ni ukumenya kana ukoragwo na kirathimo ka ni kirumi ukoragwo nakio na nikio wanona he muthuri murata uyu na ni murata waku agurire ngari na ngociria thiuruki ihinda itekete ate yagwire njeru tondu ni kirathimo gioka no ti kirathimo na Biblia yuga atiri thiini wa proverb kirathimo kia Ngai gitiumagwo maithori ni ruo kana kiha niki kingituma ugure ngari itwike ruo niki kingituma ugie ciana itwike ruo niki kingituma ugure mugunda utwike ruo niki kingituma wake nyumba itwike ruo niki kingituma winge thiini wa relationship itwike gikuo tondu ni andu ingi muno makwite ni undu wa relationship na mamu wao ni akenire rira mwathake ucio kire rita ria mbere kana muiritu no makiria macio mothe makigaruruka magitwika maithori na gikia nayo Biblia kauga kirathimo kia Ngai getiumagwo thutha ni maithori kana kia kugo kindu giothe kiraka kina ruo kana maithori kana kia ti kirathimo ni kirathimo gitari kirathimo na kugo no nginya urore ukandika andu a wira magatwika ruo magatwika maithori magatwika kia magatwika kindu gia kuonaniririo ati ungienda kumenyeka kwanyu ni ciana ciaku cionanagiririo iria ciathomire no andu a githomo giciteithie ihingangiriria mai mutaro ati ona kungitwika kwiragwo family iria makuaga he family twathire kuhoera haria Karati ukirithia Murang'a mwari wa ithe ituna ni njoni arathikiriria twakinya au tukiurio nginya agitwira uria ikore gukuagwo na twathi kuu kwari na kia kiingi muno na ningucokeria Ngai ngatho ni tondu uria Ngai ekire muci ucio na nyo ndakwira mundu wa Ngai ni wega kwita mucemanio wiurie kana wina kirathimo
Wiyorie kana kiria wina kio weta kirathimo ni kirathimo. Tondu andu aingi mena kirathimo no ni maithori. Andu aingi mena kirathimo na ni ruo. Andu aingi mena kirathimo na ni kieha. Andu aingi mena kirathimo na ni giconoko. Farothi uri wona mundu wagura itinga kana ngari ikaria mugunda ikaria githomo gia ciana ikaria indo ciothe ciarikia guthira ngari iyo ikabutha na muthuri ucio agakua. Wanona mundu ena deal ageciria giki nikio kirathimo gia kumurathima ta muthuri uria tukwaragia nake mumuna magatheti uria gutwiraga he mundu wareirwo deal akiendia nyumba akiendia indo no kwira therathire tondu kiria gwethaga gwiciria ni kirathimo no ti kirathi na kwi mundu orega mbeca eciritie ni kirathimo igakorwo ti kirathimo tondu kwi mundu oire mbeca na wici mbeca icio ti kirathimo ni ruo na ni kieha na ni kirumi nginya kwi njiaro ciake. Kuri andu macayaga handu ni tondu wa mbeca woire icio ti kirathimo. Koguo kuri andu meciragia mena kirathimo na ti kirathimo. Ni kuri andu maturaga taru Farothi he muthuri wa nauku Murang'ai banga wao koragwo igoti-ini ucio ni mugunda no nduri na kirathimo nduri na kirathimo tondu wahota gukorwo na mugunda niki gitumaga mundu agure mugunda na ndagaka niki gitumaga mundu agure mugunda ukambia bara niki gitumaga ugure mugunda ugokirwo ni aria nyukwa na aria thoguo tondu giki gitine twika kirathimo ni kirathimo gitari na kirathimo gitari na kirathimo. Na no ngwende kwira andu a Ngai muthenya wa muthi Ngai uria watuma tuke guku eno amenya tuguthia mathiko Nyeri na koguo reitho witu wale Ngai amumiririe mwe kuu Nyeri na no tuguthia graduation na Ikuru. Ngai no owe kiria giatuma maundu macio tondu tutingikiwa maundu mothe maria matubire tutigathie nikio tuoka hwaini wa umuthi nigetha tuciena inyuki na nikio twetha handu hena kanyaki keruru nikio twetha handu hena uthaka nigetha twaranirie nawe ati uhote kwigwatira kirathimo kiria giki kirathimo. Ngai riagira ng'oru akiuga he kirathimo muini wa rwimbo murato witu na rugire atiriri kugia mutumia ti kuo gukinya no ugia mutumia arakorwo ti kirathimo atuike ni maithori na gakuhura kiboi kia mutwe wi toro no ugia muthuri handu andu makenerere akorwo ni maithori akorwo ni kia gukire andu mahikire na kiria kia matwarire ngavu ti kwenda mendire guthi bururi wa Arabu ni kirathimo kiria meciagia ni kirathimo gikigaruruka gigituika ruo gigituika maithori gigituika kia akiona kaba njurire bururi wa Arabu njikarage na kuu kundu itakuona muini murata witu etagwo atega ndigethuka arutire kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia kenda kurutia mwari wemwe akiuga atiriri ko ndi mathagu ta ndutura ingio ugo niguo Jeremia arauga ko ndi mathagu ta ndutura ingioboka ndituragira weru-ini kundu gutari ayurania kundu gutari na maundu maya nyonaga agicoka agikuruke mwari wenye akiuga atiriri ndukanehoke muru wa nyukwa na ndukanehoke murata tondu andu aya ni magarurukaga thiini wa muturire waku na kuguo no ukona brother na ti kirathimo ni maithori hariwe no ukona ciana na ti kirathimo no he undu Farothi mungika ucenjie kirumi kiria ugitue kirathimo he undu ungitua kirathimo kiu getiga gutuika maithori getiga gutuika kia getiga gutuika ruo getiga gutiga amuhunjia murata witu na Farothi Mr. Maina ndo akiri hoi muhunjia ucio ni endete family yake muno no ni gwagithire uria gwagithire tondu kiria ari nakio ti kirathimo kiria ari nakio ti kirathimo ni maithori ni kieha na ni ruo no ukona kindu no ti kirathimo andu marona ni kirathimo andu maruga ni wagurire mugunda andu maruga ni wagurire ngari andu maruga ni waigire wira andu maruga ni wekire maundu maria mangi no we gwatuka wikindagira ukarira ukona mukawa uria uhingurire watinda ukihia na kunoga na kuguthuka gwakinya hwaini ukareha aruti a wira ukareha kuria ukombire mitu ukareha mai ukareha Kenya Power ukareha maundu mothe ugatigwo wikononete na maithori na kia na thutha wa kwiyumiriria rucio karoka ugakomba indo ingi riu wetiwe mwandikani we ngombo ya andu aria wandikite we ngombo ya mundu waku wa mukawa uria uruga mandathi tondu nginya uri muri hwaini we uturaga na maithori
we utũraga na kĩeha, we utũraga na ruo, we utũraga na kĩgirĩko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra Gĩkomba, ũrokaga rũcinĩ no weka mathabu maku thutha wa mweri gũtirĩ kĩndũ ũkoragwo nakĩo, na andũ nĩ maugaga wĩna wĩra, no we ũtũraga na ruo, ũtũraga na mathirĩ, ũtũraga wĩhithaga, ndũgateng'erio nĩ mathirĩ, tondũ kĩrĩa tuonaga nĩ kĩrathimo, ti kĩrathimo kũrĩ we. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, na nĩ kũgweta ngũgweta tondũ kiugo gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ. Biblia irauga nake mũndũ wĩtagwo Jakubu agĩthi kwa mamawe, agethe ũboco, agethe ũteithio, agethe kĩrathimo kĩrĩa kĩngĩtuĩka gĩake, tondũ nĩ morano na Saũlũ na Esau. Biblia yuga athiĩ akĩgiginyana, akĩgĩa mũtumia, atumia erĩ, na agĩkĩa arutia wĩra aingĩ, na ng'ombe na mbũri na ngũkũ na indo ciothe na ngamĩra na indo ciothe. No ndungata ĩyo nĩ amenyire gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo, tondũ wa mbere kĩrathimo gĩake egwatĩire na gũtunyana, egwatĩire na gũtunya mũrũ wa nyina. Na Biblia ĩkauga hĩndĩ yakinyire hau agĩikara mũkuru-inĩ wa Jabok, akĩra Ngai, Mwathani, ndiĩkũrekia nginya rĩrĩa ũrĩndathima, tondũ ndĩna kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathime, ndĩna ploti ndagũrire na ndĩrĩ ti kĩrathimo harĩ ni. Gũkĩrĩ andũ magũrire ploti mĩaka 20 mĩthiru na matirĩ maka. Atũrauga ndĩna ploti kũrĩa nĩ kwakagira ũrĩa mũndũ gwĩtwo Isaac wetagwo atĩa, Hiram Murera. Nĩ kũrĩ andũ magũrire Murera na nginya ũmũthĩ matirĩ maka, tondũ nĩ arengire gũgatuĩka kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra na nĩ maithori kũrĩo, tondũ wĩra ũyũ ndũrĩ watuĩka kĩrathimo kũrĩo. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagia na kanitha wao ndũrĩ watuĩka kĩrathimo harĩo, ũgĩtuĩka maithori na kĩa. Barathi ya mũhunjia arahingire na shirika gwitũ nĩ mamwĩra nĩ ahenia testimony yake. Anjirie pastor ndathi kĩrabu kĩrĩa arathi aranyua mũhunjia nĩ kũgio nĩ kanitha, ũkagio nĩ ashirika, ũkarigwo ka Ngai arĩ wa brown kana wa blue, akĩrĩ ũkagio ũgakinya hĩndĩ ya Johana Mũbatithania. Johana Mũbatithania arakinya handũ nginya akauga atĩrĩrĩ, ta thiĩ mũrie Jesu atĩrĩrĩ, Jesu ũyũ ndũrĩ nĩ ũrĩa ndaugire thondekai njĩra cia Mwathani, nĩ ũrĩa ndaugire ndihabatie kũhutia nginya kĩratũ kĩa nguo yake, tondũ he hĩndĩ ũtuaga kĩndũ nĩ kĩrathimo gĩkagarũrũka gĩgaga gũtuĩka kĩrathimo. Maũndũ mana mangĩtuĩka ũcenjie kĩrathimo kĩu gĩtuĩke kĩrathimo. Barothi kĩrĩa kĩngĩtũma ũcenjie ploti ĩrĩa ũraugire wĩ nayo kũndũ gwĩtagwo Miami, tondũ ndarĩ kuo nĩ ndakũrengeria taito ya Miami, nĩgetha tĩri ũcio tuĩke kĩrathimo, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenya tĩri ũcio nĩ wa ũgũra. No ndũĩ na tarĩu ũngĩgũra tĩri wa Shakahora rĩ, ndikana ũraiguire kũndũ kũu no kuo Mijikenda marutagĩra magongona, athuri a Mijikenda kũu mũtitũ ũcio kũu wamegire nĩ megũthiĩ kũũthahũra Mwathani nĩ kũruta magongona bangi. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũgũre mũgũnda Shakahora nginya ngoma rĩ kuongaga ũtukũ, ona wahoya ũrĩigua andũ magĩthiĩ, tondũ maroho tĩri ũrĩa ũthahĩte gũthaha. Koguo nĩ wagũra kĩrathimo no ti kĩrathimo. Hega story ndamwĩra mũndũ ũmwe investor ũmwe wendagia mĩgũnda, aranjũria atĩrĩrĩ, I want to know mũthuri ũcio wĩtagwo Maina wa Maryland nĩkĩ gĩtũmaga anyite project ĩno neno. Ndamwĩra atĩrĩ, I have no time, no nyende ũtũngana na barothi wa thayũ. Ũguo nĩguo ndĩmwĩrie, tondũ nyuma na ihenya ngorirwo ndarĩkia handũ, na barothi rĩmwe nĩ kwĩyũria kĩũria kĩmwe. Mũndũ eyũrie kĩrĩa akoragwo nakĩo, nĩ augire nĩ kĩrathimo, eyũrie kana nĩ kĩrathimo. Hwaĩ tũraragia na mwarĩ wa ithe witũ na nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩria araumĩra kũrĩa Gulf, na nĩ ndenda gũthiĩ kũdedicate plot yake. Anjirie plot ĩyo kuma 2014 ni 2014 kana 2004, etĩte mabundi, ũyũ agoka nginya araugire mũgũnda wake ndũkahutio nginya rĩrĩa tũgathiĩ gũita maguta, tondũ no ũkorwo na mũgũnda na ti kĩrathimo. Koguo kũrathima nĩgetha ũcenjie kĩrathimo, kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo kwamũra. Wamũranie tĩri ũcio, wamũranie ngari ĩyo, wamũranie nyũmba ĩyo, wamũranie kĩndũ kĩu, kuma ũmũthĩ uge ndagũtua kĩrathimo kuma ũmũthĩ, na tiwe ndũngĩamũra barothi. Geria gũthiĩ geria kwĩbatithia
uga matu nĩ ihoria nĩ ũrabatithiri ĩyo yandĩkagĩrwo swimming pool and trying to commit suicide. Ugo matu nĩ yandĩkaga atĩ wĩtware rũĩ kana swimming pool wathi kwĩbatithia. Biblia ĩhetũkagia ya kwamba he mũndũ uma swimming pool na makĩria noguo he was trying to commit suicide. Kugo no nginya ũkorwo na mũndũ ũgũka kwamũra waitĩrĩria maguta nĩgetha acenjie kĩrathimo gĩkĩ gĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo Joseph mũndũ wĩtagwo Jakubu ndangĩacenjirie indo ciake ituĩke kĩrathimo. No nginya mangĩagiginyanire na Ngai, akĩgiginyana na Ngai ũtukũ mũgima, na gwathi gũkĩa rũcinĩ mũraika ũcio akĩmũria, we nĩ weũ ũgiginyanĩte na Ngai na andũ ũkamatoria? Akĩmwĩra njĩtagwo Jakubu, akĩrwo kuma ũmũthĩ you be no longer a Jacob, you be called blessed or Israel. Nau nĩho andũ aingĩ matoĩ, na nĩ ũkĩrwo na andũ mĩgũnda nĩ yamatehĩkire, ngari nĩ ciamaregire, nĩ magũrire nyũmba njake. Ona nyũmba ici mũthiaga kũgũra njake na ti wĩra ndĩrathũkia. Ndũkanagũre nyũmba ta icio thiĩ wĩkĩte atĩ ũingĩrĩte. Ndũkanagũre, etha mũtungatĩri, na ti atungatĩri othe, mũndũ ũramenya nĩkĩ areka. Oke nĩgetha arĩrie nyũmba ĩyo, tondũ waga nĩĩgagũtahĩka. Ĩgatahĩka kĩhiko, ĩgatahĩka family, ĩgatahĩka gĩthomo. Kondo haha no tũmaorie rĩ, kũrĩ andũ mangĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kuma ndathamĩra nyũmba fulani, ciana ciakwa gĩthomo ikĩambia gũcoka na thutha na ndiũĩ what happened. Kuma ndathamĩra nyũmba ĩyo tũkĩhara, kuma twathamĩra nduka fulani ĩgĩthira, kuma ndathamĩria wĩra wakwa handũ fulani ũgĩkinya nĩ handũ fulani. He mwarĩ wa ithe witũ ũrenda akoragwo arendia nduka, ndarendia nduka icio tondũ wa kũhara, kana nduka icio itirĩ na customer. Nĩ mĩkora ĩrĩa yamũkorire nyũmba, athamĩra kũu mĩkora yamũkorire nginya nyũmba, na ĩkuĩte nyamũ ya Equity, ĩgakua nyamũ cia bengi ciake ciothe, mahinyagĩrwo nyũmba, mbeca ciothe ciĩtarage haha. Na yo ndakwĩra mũndũ wa Ngai, menya ũndũ ũmwe wa gũcenjia kĩrĩa wĩnakĩo ũgĩtue kĩrathimo. Oguo tũhũthagia tungatĩri, na menya tũhũthagia tungatĩri atĩ kũmatetera. Karĩ kĩrĩa gwĩta family itũ tũhoere ngari ĩno. Na nĩ wega gwĩta mũndũ ũramenya revelation. Ngari to kũminjĩria maguta. Ngari to kũminjĩria maguta. No nginya ũmenye he kanyamũ gakoragwo harĩa gĩcicio-inĩ, na gakoragwo kandĩkĩtwo ngari ĩyo ĩkagwa rĩ, ĩkoraga andũ aigana, kana ĩgeka accident ihana atĩ, gakoragwo hau igũrũ. Na nĩho ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, Ngai atũteithie twĩ barabara-inĩ eke ngari ĩhetũke, rũgamia ndereba ũcio mwĩre eherie ĩno. Na nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, he ũndũ ũrabataranĩkana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha Ngai atũhe ũguũrio, nĩgetha Ngai atũhe ũtaũku. Andũ a Ngai twaugire kĩndũ nĩ kĩrathimo na nĩ kĩaregire gũtuĩka kĩrathimo, gĩgĩtuĩka ruo, gĩgĩtuĩka maithori, gĩgĩtuĩka kĩeha, gĩgĩtuĩka kĩndũ gĩtangĩkenererwo nginya nĩ njiarwa ciaku, nĩgetha ũkenere nginya njiarwa, nĩgetha ũkenere generation to generation. Ĩtĩkĩra gũtua kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo waugire nĩ kĩrathimo, ĩtĩkĩra gũgĩcenjia gĩtuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na ndakwĩra ũndũ wa mbere nĩ kwamũra, nĩ kĩndũ gĩtagwo dedication. Nĩkĩ gĩtũmaga tũdedicate ciana, nĩgetha ciana ici ta ũrĩa Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia 51 kũrutia mweri wa ĩmwe, inyuĩ inyuĩ mũrongoragia Jehova na inyuĩ mũmathagia maũndũ ma ũthingu, twĩriai kĩhumo kĩanyu, ihiga rĩrĩa mwenjirwo thĩinĩ warĩo na kware ĩrĩa mwecũhirio. Nĩkĩ tũdedicataga ciana? Angĩkorwo ndũkũdedicate mwana waku, firstborn yothe nĩ kũrindimwo marindimagwo. Na ũngĩaga kũredeem the firstborn, kĩndũ kĩa mbere ngoma make sure nĩ mĩrimũ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rejection. Kĩndũ gĩa gatatũ firstborn angĩaga kũredeemwo, ndaiguaga gĩthomo wega, naigua gĩthomo gĩtikamũteithia. Athomagĩra kĩndũ gĩtagwo technical engineering, agathiĩ gwakaga na mahiga kana kũirigaga, tondũ ti kwenda gwake. Firstborn mangĩaga kũredeemwo. The reason we redeem the firstborn and the reason we dedicate our children nĩ kuga Mwathani ciana ici ituĩke kĩrathimo. Na nĩkĩo na Jesu aciarwo akinya thikũ 8 agĩkota kũringana mũhĩrĩga wa Yahudi, agĩcoka agĩtwarĩrwo Simeoni. Rĩrĩa Simeoni amuoire akĩmũiyũkia, akiuga rĩu nĩnyonete mũhonokia, rĩu Ngai no hurũke na thayũ. Na nĩ ndakwĩra
ciana nigetha ituike kirathimo. Firstborn, you must redeem the firstborn. Lakini ciana cingi, you dedicate the other children. Failure to dedicate them. Gacira karia kwa Biblia yuga thini wa Isaia Ezekiel 16 from verse 2 yuga igawe ni Mkanani. Unangekuwa we Mkanani, remember asili yako, baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Mhivi, na wakati ulipozaliwa haukukatwa kitovu. Verse 4, nafsi yako ilichukiwa ile siku ulizaliwa. Ndugu, Biblia irauga tudedicate ciana tondu tutiui muthuri ringi ndendaga mwana, mutumia nauga ni bahati mbaya, ne mahitania muthuri nauga uri ciaraga gukutangara. The reason we dedicate the children matikafuatwo ni ciugo na miario na maundu maria maririo ni ithe. Ringi wageire nda mwanake akiura, waturo menete mwana ucio muturire-ini waku, na nigetha mwana ucio arathimwo, we dedicate the children and we make that children ya kwamba to become a blessing. The same tugiaka nyumba kana tukigura mugunda, tuguraga mugunda tukaudedicate nigetha mugunda ucio Biblia yuga thini wa Leviticus chapter 18 from verse 24 you amrorete irio 1924 urorete irio ucio ndukae kumutahika toria watahikire aria mari mbere yanyu, teri no ugutahike ono twikete ni kirathimo ti wothe. Na nikio njiraga andu othe gia na revelation ya kudedicate mugunda, ya kwamura mugunda nigetha tarume sama ina barothi utie kindu kingi gituma migunda yake thire na ihenyo, tondu wa mbere tukamuithia endetie mugunda niki dedication, ni dedication, na dedication ndia dedicate kwa moko matheri kwaja ya mugunda na nyumba na ya ciana. Hana akidedicate Samueli athire na Ndirahugi, Bishop Harrison Archbishop Harrison atwekeire mathabu ma 2 pigeon arauga ni limousine auga ni limousine kuringana na riu ri kuringana na mahinda maya ri ni limousine. Kugo ndukadedicate mwana waku tari by the way, ndukadedicate mugunda waku tari by the way, ndukadedicate nyumba tari by the way, na kudedicate to taramenya bata wa kudedicate niki ndungikora mugunda 400 urute 20 ati kudedicate mugunda. Asha, understand the weight of the matter. Erewa uzito wa jambo. Gari ndungidedicate oguo tari by the way. Ona taruere ndamitwara akibisha bwa dedicate nginya my sister ageteta, nginya my sister ageteta ora witagwo Nancy ajuririe atiri kaguthuka handu ngimera no no, you understand the weight of the matter. Kuringana uria ndwaga na ngoma, kuringana na uria ngataga ngoma, ucoka uingena na kigera barabara taita gukuonoria karia hunjia igana karia ine igana nginya kai tutaria muhunjia wetagwo ni murugami ruga gatho ici ndacituma awabi au andu anene maninirwo ni ngari kiria governor uria wa Nyeri na thia show radio-ini. Na no ndakwira atiriri, menya oro wa gutua kiria wina kio kirathimo, tondu we ni kirathimo no iguru na kwa ngoma ndi ni kirathimo, no tuaga undu ucio kirathimo after dedicating. Warikia kudedicate he mutumia uranjirire atiriri, nie pastor ke ngwire Ngai ature Ngai iguru ria muturira waku, tondu kuma riria wa dedicate ile plot ya mbere na we ni watumire hendo ugire ni wathiko ni wa dedicate mugunda ciugo iria waririe twarianga konza ndika ni konza kana niko na kuma waranjirire riu no ndare plot cigana ona ngurite kwa Maryland and I have seen the heart of God. Nding'ang'anaga ndisturagaga ona njuga reke Joy igire kana ithatu ni ngumenya uria nguriha Joy ni ngumenya uria nguriha ri ndakwa ni ngirire. Na hano ndakwira atiriri, you can change even your business, even your salary, ginya mushara waku, ginya kiria wikaga gituike kirathimo. Ona kanitha ukihingura ni wega mundu wa Ngai taru ni uria wagitengera ndetire ahunjie nigetha moka maria kirathimo, tondu gutire mundu wikunoraga mufia ndekunora. Kugo mundu wa Ngai itikira gucenjia wakia mbere tuga ni kindu gitagwo dedication. Na ni wega hindi ciothe why we dedicate. Na ni njui undu cio ni ndoririo ngiaria horo wa covenant, mundu aranjuri ingika atia tondu kiria ungicenjia maundu mothe. Na nikio andu matimenyaga niki government iraunchaga o andu amete muhunjia ri metaga mundu nginya muriu oyage federa oguo no ekiambio gwikwo guo ri yaragwo ni launching. And launching is to make sure ati ngari ici kure guothe iguthie ni ikuruta wira
na ikoshimba na itikũraga andũ na itigwĩka maũndũ mothe. China maheo contraction thĩinĩ wa Kenya nĩgetha megwatĩre mateki dominion kana megwatĩre mathĩnjaga ng'ombe na mbũri. Tũrimũ tũrĩa twa Kenya rĩ tũkerwo nyita ikururia thakame ĩno mũteng'eretie nginya kũrĩa mwena ũyũ ũngĩ thiĩ mũkarĩa nyama. Tuonire nginya Nyandarua macenjetie bendera ya Kenya magekĩra China. Nonire cukuru nginya magekĩra courtesy of the Republic of China. The reason they are doing this because for them rĩrĩa maingĩrire Kenya magĩthĩnja ng'ombe magĩthĩnja mbũri harĩa nĩũririkana ũrĩa macinire ngũrwe cimuoyo magĩcitĩrĩria maguta ngũrwe igongona rĩu rĩothe nĩgetha rĩunungĩrĩre ngai ciao nĩgetha bũrũri wa Kenya ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ o. Matigakorwo no wĩra mararuta okorwo nĩ wĩra ũgũtuĩka kĩrathimo megwatĩre na mekinyanĩri. Na kĩu nĩkĩo andũ aingĩ twaremirwo gũtha nĩgetha ũtake dominion nĩgetha ũtake domain no nginya wamũre kĩndũ kĩu gĩtuĩke gĩ gĩaku. Rĩu kũrĩ andũ magũrire indo na ti kĩrathimo. Koguo ndũngĩhota gũkĩgwatĩra biũ ũtamũra. Ũtamũra ndwĩgwatĩire. No na tarĩu tũngiuga atĩrĩrĩ. Kũrĩ maroho maroiga taito nĩyo yaku. Nuona mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa Girigiri. Ogwĩciwa naigua Apostle Kimani William. Apostle Kimani William rĩ kuna mzee wa pale Girigiri. Nikiona Apostle Kimani endaga kũgũra mũgũnda hau na kwamũra na ageka atĩa. Na ũkarutĩrwo igongona inene mũno. Atĩ mũthuri ũcio augaga atĩrĩrĩ athi gũkoma na ti mũhonoku. Ngoma cia mumĩrĩire tukũ ikĩmwĩra shamba ni yako makaratasi but we are the owner of the land. Shamba ni yako makaratasi. Rĩu wewe America urauga wacha nikwambie ndagũrire mũgũnda kũrĩa Miami. No ngoma irauga atĩrĩrĩ kĩrĩa twatĩkĩririe ũrĩa warutire igongona rĩu no Mr. Maina. Kuo mũgũnda ũcio wamũrirwo kwendagio. Kuo waingĩra kũu waga kwamũra mũgũnda gĩkĩ atĩa? Kwendia. No kũigua ũraigua kwendia mũgũnda. Wĩ grace-inĩ ya kwendia. Wĩ grace-inĩ ya kwendia. Yani wĩ category-inĩ ya kwendia. Koguo no nginya ũrũgamie. Ũraigua nginya wĩna roho wa kwamba gĩkwendia mĩgũnda. Rĩu ũraigua atĩrĩ niĩ ngano nyendagia ta Mr. Maina. Ngai ngagũra tumbe nĩ wagũrire kũrĩa ũgĩcukĩrwo nĩ grace ya kwendia. Na nĩ mũndũ wa Ngai wagĩrĩire gũkũrana atĩ wagũra kĩndũ ĩkamũrwo. Wagũra kĩndũ gĩkandendikĩtwo gĩtigakorwo na mbara gĩtigakorwo na kũgucanĩrio. Tarora mũndũ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ agũrire mũgũnda kũndũ kũretwo Marindi no nginya mũthĩ ndarĩ ona taito. No ndiauga ũhoro wa Maryland. Rĩu aranjũria kana ndĩna ma ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩoya ndathi TV-inĩ yaku. No kũingĩra live. Ndaingĩra TV-inĩ yaku rĩ ndakiriki ndauga share ĩranjĩra atĩrĩrĩ ĩranjĩra copy ndamũtũmĩra ararora aramenya mũndũ ũmwe anjĩra mũndũ ũmwe anjĩra mũirĩtu wĩ hau rĩ ndĩmuonaga kwanyu kanitha-inĩ ndamwĩra niĩ ona nĩ ndamwona ndiamũmenyeire ndege-inĩ ndamũmenyire angeithĩria twakinya Mombatha mũcirika wa gwitũ wa praise and worship taito cigana ndamuona nĩmuonyonirie taito cigana na no gwitũ kanitha ndamenya nginya mamu wao rĩu kuma hau rĩ hau no aranjĩria atĩrĩrĩ for me harĩ ũkũigua Mr. Maina ndaugĩra mĩtambo itũ tondũ nĩ wa gũthikĩrĩria aigua ũnjĩre tondũ angĩkorwo hau niĩ ndĩna ploti na ngĩmendeirio na nyuki no matige mona ndarĩ ona taito ya nyanyuki arendaria taito ya nyanyuki taito ya Naivasha taito ya kũndũ gwĩtagwo Kamuru na taito ya kũndũ gwĩtagwo Marindi ndarĩ ona ndoĩ kana Ngai nĩ agoka akĩnjũria ĩratekire ngĩmwĩra we wathikĩrĩria no kũigua ĩratekire for how long. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai ũndũ wothe nginya kĩhiko na nĩkĩo ndĩra andũ haha wamba gwĩka ũhiki amba ũtige gũteng'era Marindi amba ũcoke gwaku nyũmba amba raria kĩgongona ũrĩrĩ-inĩ waku tondũ kũrĩa ũrathiĩ ndũĩ nĩ ũrakomete ira mũretanĩra mĩrura kũrĩa mũthiaga gwĩtanĩra mĩrura kũrĩa thĩinĩ wa honeymoon tondũ kĩhiko gĩaku kĩarĩki kũndendikĩtwo kũrĩa wathi gũkĩamũrĩra nĩkuo ngoma ciĩkaga sema sort. Niĩ I normally advise youth yothe mekaga ũhiki gwitũ kana kũrĩa ndĩrathi kũnyitithania ndĩmeraga please twarĩkia haha tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya mũthi mũrarĩ kwanyu rũcinĩ mũkũre na ndege ya tene kana ngari ya tene mũgĩthi kũrĩa mũrarĩka atĩ tondũ kĩndũ gĩothe nĩ kĩendaga kwamũrwo. Mũthuri ũmwe rĩ mũrata wakwa rĩ ndamũkorire aracenjirie hoteli na bushĩrĩ aramĩtua ba nĩ eroda ndamũria nĩkĩ anjĩra andũ othe marokaga maranjũria atĩrĩrĩ agĩrĩire njohi
O mundu oka agirire kirabu handu kirabu handu we muciandu ingi riu ri araikara areta mucemanio areta mutumia wake aramwira atiriri ni wega tondu no miatu uranyua na ndu amaringiriria manyue gugicoka kurorwo ri kirabu kiu ri nyumba o kiambiriria yamurirwo kirabu na nginya mufadha uria wamidedicatire ri amidedicatire ekira alafu nayo rehe buciri tiga mathaa mathira mundu wa Ngai nyumba ĩyo wikaraga yamurirwo no wari mbere yaku wĩra ũcio wĩigĩte rĩ wahe mũndũ ĩkũndedicatĩra nduka na ndĩramiarĩria mũno tondu ũngĩaga kwarĩria nduka kũrĩ andũ mamiarĩire makĩiga ndakwĩra erodo ũcio araigire kĩrabu na aranjĩrire niĩ pastor nona agũra next opposite rĩu nĩ gwaka araka nĩ ũndũ wa kĩrabu gĩkĩ ũrĩa gĩcikĩte na bucĩrĩ arendaga kũhinga na hoteli nĩ gũkombwo nĩ andũ a kanitha makiuma kanitha Sunday makagera hau nengaga kuota nĩ ngarĩha nĩ twarĩho iria no akĩrabu maroka makaigĩrĩra hau marĩkĩtie gũtirĩ thirĩ na gũtirĩ gũkombwo tondũ nyũmba ĩno yamũrĩirwo kĩrabu from the beginning na njohi nĩ ĩkombagwo gwĩciria reke tũtige kwaria kũu mũno no he mũthuri watũteithagia kũmenya maũndũ ma ground tondũ andũ arĩa rutaga nao biacara ingĩ nĩ a mwena ũcio no rĩu rĩ tũke tuorie ona nduka-inĩ ndũngĩkomithio mũthenya wa mbere no nginya ũkorwo wĩ customer mũno koguo no korwo irabu ndũngĩnyua mũno no ũkorwo ũkomithia gatuĩka customer no nĩ gũikaranga to nginya ũgĩthondeke rĩtwa nĩguo nĩũthondeke rĩtwa so mũndũ wa Ngai no ũkorwo na kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo gĩtũreke maithori ciana ciaku nĩ wandedicatire ciana ciaku na nĩkĩo Biblia ĩrauga nginya mũndũ ena mĩaka 65 nyũmba yaku ngari yugĩte nginya okorwo nĩ wariganĩirwo ena 65 akwanjia kauga wĩta mũthĩnjĩri agwĩkĩra mathabu mũtungati njũria atĩrĩrĩ ũria tu yaĩkorwo mwana akwa rĩu nĩ mũgima baruthi eke nguonie Mr. Maina no ũkorwo akiugo gĩkĩ nĩkĩo ũmũthĩ njugire ndĩna grace ya gũka na kiugo mũgũnda na gũkũ herwo-inĩ na ndũrĩ wanyona gwĩte gũthoma kwanja mathaa me mathiru nĩ wega gũgĩthoma ndori gũmbuja tondũ arĩ ndenda ũtũthomere rĩrĩ ti gĩothe nona ha ĩrauga atĩ moya atĩrĩrĩ baruthi atĩ mwana arĩa andĩkĩtwo e mũnini no rĩu rĩ mwana waku nĩ agimirire na mĩaka 30 nĩguo rĩu ũrarigwo atĩrĩrĩ no agunu kũmũthia ndĩracia mũhunjia kũmĩtua ĩ topic nĩ tũkũbatara kũmenya gatagatĩ ka dedication na kũredeem no redeemagwo nĩ first born na angĩ makadedicatwo gũthiaga atĩa all the first born one wa ngũkũ kana ng'ombe nĩgetha kiugo gĩaku kĩihũre ng'ombe kĩihũre ngũkũ kĩihũre kĩ all the first born belong to God warega kũmamũrĩra Ngai ngoma amakimaga these are mine tondu these are two parallel kingdom na reke Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ the Lord said to Moses speak to the Israelites and say to them if any man make a special vow and dedicate a person to the Lord by giving equivalent value set to the value of a male between the age of 20 and 60 at 50 shekel haya mwathani amũkĩre ũgooci koguo mũndũ wa Ngai ta wĩ ũrie kana mũthuri ũcio nĩ kĩrathimo kana mũthuri agucirĩra kũu waru-inĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe rauga ndakũruta kanitha ĩyo kĩrĩ andũ itũ tũtuo na mũndũ irĩte nĩ mataru atĩ ramũrutha kĩrabu no wathiĩ gĩcagi mũkoiga ũyũ andũ amũrutire kanitha-inĩ so mũndũ wa Ngai na thimũ ĩno yakwa ndiĩ nĩkĩ ĩcokete gwĩkwo wahuti hau rĩ has moved acia andũ akua digital rĩ atikuonetie hau mũndũ wa Ngai tũkĩrĩkĩrĩria no ũkorwo na kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo kĩũria kĩu ndori nĩ kĩandũ ingĩ mũno tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ anenehire andũ amũridimire kana andũ amũdedicatire nĩ ũgirĩtio nginya ũngĩ aranjũria kama first born na nginya 50 na andũ ridimitwo Biblia atwĩra 60 nĩ twathoma na inyuĩ 65 kwa hiyo Biblia auga 65 kana ndĩ makuotire rĩngĩ merene mathime mahevasi nĩ megũthiĩ gwĩka thiĩ thomere Leviticus chapter 27 from verse 1 haya auga angĩkorwo nĩ warigĩkanĩire kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 27 mũhunjie variation bas haleluya ũngĩthoma hau Leviticus auga nyũmba njerũ mũhunjie variation mũgũnda mũhunjie variation
Hallelujah. Na kiu nikio kiuga kiuma kia muthenya wa muthi. Wina kirathimo gitari kirathimo. Tondu mundu wa Ngai, Biblia yuga kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni maithori kana kieha. So maundu macio mothe ni wega kugia noguo kiro na tauku wa kumenya uria Ngai witu endaga. Nigetha ngari ndikana kurage. Ndaturirwo ni muhunjia umwe baruthi ngirikio no kodi kuhoera andu aya nenga mahwera tukirikia kiugo giki. Muhunjia no amuonire uria wari ngari-ini agurite Mercedes Subaru ya red. Ngimera tiga kugira ngari Sunday. Mutumia akahurire thimu akinjira ni agira ngari Sunday akihurira Mombatha. Ehurire Mombatha ndakinyire mutito wa Ndigi. Tondu kirathimo kiu no ugire kirathimo korwo wagura ithanduku. Wogure kirathimo gituike maithori kana kieha. Na nika Biblia yuga thiini wa Proverb kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni maithori kana kieha. Mundu wa Ngai, Ngai arotua kiria wina kio kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Eta muthinjiri, eta mutungatiri acenjie kirathimo kiu gituike kirathimo. Tondu we ni ugitaga kirathimo no thiini wa thi ya kiroho. Ni ta mugondo ucio ndakwira Apostle John Keman William ni aheanaga ngerekano yo muno. Muthuri ucio rirwo ni ngoma cikimumirira ikimwira shamba ni yako karatasi but we are the owner of the land. No ngithingiria mugondo ucio ndure wakwo nginya umuthi we haria ngirigiri. That is it. Mwathani gaturume ka uthingo ritwa ria kurite ona ria barario ni wega ni gutuhe uguo kirio wa gutaukwo. Andu aingi mena indo no matire macigwatira. Andu aingi mena indo na itire ciatuika kwao. They have never ever take the dominion or the domain. And the Bible says in the book of Genesis, Jehova ngomagi ukana kia kiria uthamaki uria wari wa mundu tondu mundu no watigirwo dominion ni Ngai nake ngoma akimehia na nikerire Jesu nyina mera ni tondu indo ciothe the dominion of the world ni ndarikiri kumigwatira na kiria kingituma tutuike dominion mwathani ni undu umwe kwigwatira gucenjia kirathimo kiria tweci ni kirathimo gituike kirathimo na nikio mwathani twenda kwamura Jehova muthenya na kiria giothe gitanitio na ithui tuge Ngai gigutwika kirathimo kuma umuthi na nigetha twigwatire kirathimo kiu nigetha tutake the dominion Jehova nigetha tuhote ku governize the area, the city, the business, the land ona matura na mabururi maria turi turenda gutake the dominion thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha twaririe mbeca na twaririe matura na twaririe mawira na twaririe family na twaririe ciana itwike kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu twagutia na twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu wi mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Wow. Na tugithie ku weka igongona ria rigiturehire muthenya wa umuthi ngwiciria thutha wa ibada yothe ni wega kuruta offering koguo we mwitikirie kuruta offering na nigetha witikanirie na kiugo kiu kia muthenya wa umuthi. Namba ya kuruta offering ni 0710 180 200 0710 180 200. Jere moya gwitikaniria na kiugo kiu ne thuru kuruta offering 0710 180 200 Anthony Ngaruiya. Na ni undu wa horo ucio ri ndaigwa gweta dominion muno muthi na Mr. Maina ndeciria tugiita maguta maya itura riri turihe ritwa dominion joke nyogerere city turigie na Konza Dominion City Konza Dominion City Konza nigetha mundu wothe dominion ni kwigwatira ni kuramata ni ku yani you take the domain nita kuga ni wori uga guku you are the president riu we no urathama guku riu ni gwaku ni wa take over yeah na nikiona ngoma kiria arwaga nakio ri arwaga na ciana cia Israeli na kiria arhuraga Adamu nakio ri nigetha Adamu tondu wanegeretwo dominion ya gwita nyamu maritwo na igetika ageta itura ritwo na rigetika na kiu nikio ngoma atendaga andu makona kindu gitagwo dominion kwigwatira kuramata kwigwatira kia hinya ati niwe say ati niwe nikuga atiriri ndauga guku ni ndiriugaga you have take the dominion and today they know what ria Jesu nigetha tugithik shatabakanda bayanda ndaigwa hinya no acuka
no guo niguo turenda gwitikiria Ngai muthenya wa mothe. Dominion City. Muga ito Dominion City Konza. Hallelujah. Na twarogama tigathake na itura riretwo Dominion City. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mangĩmenya riha. Hallelujah. Mũndũ wa Ngai. Twatĩa Ngai nĩguo kũrehe itura rĩrĩ. Na wĩra ũyũ akũnengerire nĩgetha ũtuĩke ndaraca ya andũ aingĩ kwĩgwatĩra. Na nĩgetha nginya ho tũkagĩa na revelation. Tarĩu ũguo tũroka kwendera gũkũ gwĩta Dominion. Twenda gwĩtĩkĩria Dominion City Konza. It is a nice city. Na kuma mũthĩ twenda gũtĩkia Dominion. Ona arĩa twatunyirwo, ona ciana iria twatunyirwo, matũkĩhoya haha. Iria maũndũ marĩa mothe twatunyirwo, we are taking the Dominion. When you are in charge of something or rule it, you have dominion over it. You have a dominion over it. So you are coming to rule here. Hallelujah. Ndũngĩrura handũ ũtegwatĩire biũ. Na baruthi akaginya kwaragiria tondu riri. Wameta Dominion City Konza. Dominion City Konza. Just next to the city. Jikara producer ni amonie city haha. Yake monie utanagia nduma. No ikinya haria. Zoom. Gari ori go zoom. Ino city haha. Ino. Ona kuma haguthi haria ni mita 600 rugithire rwa Konza. Nginya Konza. Rugithire ni mararuona wega muno kwanja. Ni mararuona. Kuma haguthi marona kule Konza City. Uingire Konza City. Matararie riri. Matararie haria turi. Na nigetha mahote kwirorera wega. Haya, awa. Atiriri. Mugiri. Rwa Black. Ungirora rwa Black ri hena mitiwe ucoke ruthi handu hahana Black ru ni rugiriro ikurukite oguo. Rwa Konza City. Ucoke wingire Konza City. Kule marona ni Konza City. Kule marona ni Konza City. Supermarket ile ni university ile twiraga. Riu iri ri itago administration block haigo ni ngikuhotariria area niyo nyumba iri gukuru ikoragwo i mini yonanagia Konza ni ku Konza City kando wayo hene ngira kuita conference center kuria mabururi maingi marikagira micamanio mita 600 ha na nona riu kuma haria turugamite 600 meters guthia haria guthia harugiri-ini ruru rwa Konza ikurukia kamera ino na kianda Mombasa road area Mombasa road ni area ni area ngari irambata ukamera hau ngwicina ine marona ngari gikuruka ikiambataga riu iyo niyo retwo Dominion City Konza. No munie riri tauni iri hakuhi muno ri tauni iri hakuhi ino haha itego Malili. Haya turagutwara kahora ukiragira ni Mombasa road no tuthiite tuingira tauni ni weyo bas iyo tauni rwamira hau ritu tauni etagwo Malili kuma ha guthie haria ri ingithi maguru ingioya ndagika ta 5 thiete na ngari ni ndagika 2 ona kamera ikio ya tauni iyo nginya ngari cia tukira ku tauni bas tauni etagwo Malili no ni kuna gutiramakia muno ta nyumba eno ona nyumba eno producer tucokie na guku no tucokie na ihenya ni undu wa mathaa haya bas kuma haha turi guthie rugiri-ini ruru rona ruiru riu rwa Konza riu niru rigire Konza City ni mita 600 riu waingira kuu thiini kuu guothe ni Konza City riu ndugi marabatara kwiru riu guku ni kuo Dominion City Konza bas nigetha tukiano indi umenye nikuturi na abiri gwika mathabu niwega gwika mathabu tutana gwiki kana twana nti tutabe to right tumerede to cigana no cia haria reke ngwire muthuri uyu ni muru muthuri uyu kuhurirwo thimu cigana no tugiuka ni andu marenda akamera ndukunjikiri mabu ndingigwikia tano indite haya niguona wikia deposit abotige farothi makire ngari-ini makiuga atiriri no tuikie no njikie kamera tutare tureka dedication please wikare oro gwikare mitambo-ini makanjira mwambiri tutumire link nikio kuiga haragia murate tuthia Ngai mathaa mathire koguo andu Ngai ile muona ida kwa mbeca cianyu ri ni tondu ingicio mbere dedication kurira Ngai mu ni kumenya go take the dominion na kumenya gucenjia kirathimo gikoge kirathimo ki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Dominion City Konza na kegwe ni ngegira maundu
tutanarekia kwendia rundari he mundu wera broti igiri ndamwite nituguka kwendia konza akeje tondu guthindira guthie na njari mwagiani kwa njai ndenda uhe account njikie mbeca icio cia broti igiri we unjura murendia nie ndi na thina ni ngoka ndikurikana mbeca icio ro uguo tweka dedication ni ngakwira ungiamuria cinengere njige tweka dedication ni ngone tu no athia ahuthire ndingicihutia eke ngwire ndingicihutia tondu kurira ngai nguru kurira ngai nguru kurira ngai nguru tondu anja gito cihutia uguo ri twambiriria kwendia ri ndicihutetie ni twahutĩtie ndicihutetie ni twahutĩtie to kwehenia tereke njoe ngunengera unjigire tuno kuhinga maitho ikie mbeca muko wa thutha tereke ngunengera unjigire we mucoka mwageria kwendia mugundo ukaremba guthie tondu muhenie ngai kai tobe twambararie ngai ni thengio gaturume ka uthingo Mwathani turi oturaga muoyo ni twagutia na twagucokeria ngatho wewe inamagirwo ni ngiri ukainamirwo ni athuri 24 ukainamirwo ni ciumbe inya muoyo ikauga guthera ni wega turume ka uthingu we otauragia mbura nigetha winyotore otameragia kimera Jehova nigetha wihunie wikaga maundu maya nigetha ritwa riaku riambarario na ritwa riaku riteo na rigocwo wega turume ka uthingu Mwathani ni watwaririo muthi andu aingi mena kirathimo no ti kirathimo iguru ria miturire yao mena ciana no ciana ni maithori mena athuri no athuri ni maithori mena ngari no ngari ni maithori Mwathani muthenya wa umuthi ni twahoya Jehova ni tondu wonene waku ni watuhe guorio ni watuhe utauku wa kiugo giaku Jehova na nikio twakinya mugundo uyu uyete murwa ithe witu Mesamaina na kambuni ya Mariradi Jehova na Ngaruiya TV Ngai ni undu wa kumemerekia Mwathani tuoka kwaria it is a time to take the dominion again thiini wa ritwa ria Jesu twanagura migunda itari kirathimo tukaremwo ni gwaka tukaremwo ni gutherema tukaremwo ni kugura migunda ingi tukaremwo Jehova ni gukinyukia tukaingira mathira-ini Ngai no ni tondu wa hinya waku ni tuoka guku Ngai to take the dominion my Father thiini wa ritwa riaku itheru na riu ni tuoka Ngai kwareria mugondo uyu shata baganda riba yakara baganda raba shate bena mayanda shata mayata bakanda ba reka mayata mahanda shata mayata baganda reka mayata baganda renda kwario mothe it is a time to take the dominion it is a time oh God to take the dominion of Father thiini wa ritwa riaku itheru magongona mothe manarutwo miario yothe anario igero ria tĩri ũyũ Jehova nĩtwametigithũkania na mwene nĩtwametigithũkania na arĩa manendia mĩario ya nario magongona manarutwo thakame yanaitwo mbũri cianathĩnjwo waganu wanekĩkĩra thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ Mwathani nĩtuoka kwaria hinya waku nĩtwarie kĩrathimo gĩaku kũrĩ andũ manahĩtanĩria thĩinĩ wa tĩri ũyũ magacokanĩria makarekanĩria ciugo Jehova no Mwathani tũrĩ ũtũraga muoyo nĩtuoka kwamũra nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo nĩgetha ũtuĩke gĩkeno nĩgetha ũtuĩke thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani tũrĩ ũtũraga muoyo twamũraga mĩgũnda nĩgetha tuoye dominion na rĩu Mwathani tũrĩ ũtũraga muoyo nĩ watũhe rĩtwa rĩa mũgũnda ũyũ Jehova shata baganda riba raka mayata baganda shete bena maganda riba raka mayata bahanda shata mayata baganda reka mayata bahanda yeterebe na maganda twaria tĩri ũyũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwamũra na twakuneana moko-inĩ ma Mesamaina na kambuni ya Marirada thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agĩthiĩ kũrenganga agĩthiĩ kwendia Jehova he taking the dominion thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na hinya waku onekane na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu yakarabaganda riba shatabaganda rababozi yakarabaganda rima shetebena mazoka riba
ya karabaganda raba mugondo tuweke kirathimo mugondo tuweke kirathimo mugondo tuweke kirathimo okera Jehova Ibrahimu thiini wa kiambiria 12 aria magakurathima ne ngamarathima na aria magakuruma ne ngamaruma Jehova no kimutwa kirathimo kiandu the Jehova gaturumeka uthingu na mugondo Jehova otweke kirathimo na nikio tuoka Jehova kurathima mwathani na kudedicate nigetha otweke kirathimo na nigetha Mr. Maina Jehova I take the dominion in this praise na turenda kwaria makiria macio mothe guoko gwaku nigukuonekana na nikio mwathani tuoka kuraunja mugondo uyu Ngai gaturumeka uthingu uyu mwathani unyitanite na Konza City na riu kuma mothe Jehova turenda kugarura ritwa tondu take dominion mwathani twaweta dominion Jehova City Konza kuma muthenya wa muthi na aria makwigwatira marathimo Jehova aria makogora Ngai utweke kirathimo aria makwenyitira Jehova marathime ne tondu Ngai toria toraga muoyo when the people take the dominion they governize they rule the city they rule the land and tonight my God this evening my Father we are taking the dominion they know aretwa Jesu na ruga turumeka uthingu ne tuoka guku Jehova kwa hinya uria uhete na wathani uria wete Jehova ne ndoka Ngai toria toraga muoyo kudedicate tiri uyu Ngai kudedicate mugondo uyu ndina udedicate mwathani tondu wa hinya wa githuri no nene no ni tondu wa hinya na wathani uria uhete tugigucenjia ritwa muthenya umuthi na tukirulaunch mwathani officially Jehova twakiria magongona mothe ni twakiria mahinya mothe mwathani torio toraga muoyo Mr. Maina arikia go take the dominion na kuma ni akuona migunda mingi irieno na to ino Jehova Ngai kuria guothe gwethera customer ciake ni tondu Ngai ka mundu anatweka kirathimo na aga take domain Jehova he enable to governize every area he enable to possess every area he enable Jehova my Father ni ahotaga kuramata na kuthamaka itura riu Jehova Ngai na riu mwathani toria toraga muoyo ni tondu wa kiugo giaku githeru na ni tondu wa hinya waku ni twacenjia mugondo uyu kuria urendeirie Mr. Maina otweke kirathimo kuma umuthi na take dominion Jehova na riu mwathani toria toraga muoyo we dedicate this land they know aretwa ria Ngai sharabaganda rababoze karibabozeri sherebena maganda ribaboze karababoze sharabaganda ribabozai sherebena maganda rababoze sherebena mayata baganda tutieka gondole tare mutugo Ngai tumenyaga ne kigongona turakwambararia tumenyaga utatu amatuine ha tumenyaga hosi amatuine ha mwathani cenjio ndothe otweke kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo sharabaganda ribabozi sherebena mayata baganda sharabaganda riba yakarabaganda raba shata bayata baganda reka mayata baganda riba na leune to around my God oh mazeka riba dominion city Konza my Father today in the mighty name of the Holy Spirit uchukua ushukani Jehova na mwathani Ngai toria toraga muoyo mugondoni ndaune moko-ini ma Mr. Maina thiini wake ona physical thiini wa ritwa ria Ngai the mwathani toria toraga muoyo Ngai morio na Ngai roho mutheru na officially tondu maguta maya ndirenda gucoka namo cubeno yothe yumaga mugundo uyu gaturumeka uthingu ndaria ona aria makugura matikung'ang'ana ndaria aria makugura matikukorwo na ũritũ wa mũtũrĩre ndaria aria makugura ũtuĩke kĩrathimo na matako this grace of taking the dominion mwathani toria tũraga muoyo hinya wa rĩtwa rĩaku na ũnene waku ũthamake na rĩu Jehova nĩ ndarekereria kĩrathimo na ndaria hinya waku Ngai mwathani twanyitania na ndungata ici ciaku na nĩ twaraunchi mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ
na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Sharabakanda baganda rabakanda bazekari babozi shiribina mayata baganda ribabozi. We are taking the dominion. We are taking the dominion of this city, this area, even upon our life, in the mighty name of Jesus. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo, naguo hinya ũyũ twarekereria na ũhoti wa kiugo gĩaku Jehova ũthamake. Na rĩu Mwathani tondũ ũtũũraga muoyo, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa rĩtwa rĩaku Ngai, tondũ wĩ mwĩhokeku, na rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo Jehova na hinya wa Ngai. I give this Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, na nĩ twaũrekereria wendie na bĩba ya Ngai na hinya wa Ngai, tondũ taking the dominion ĩtĩkaga kila kĩndũ is to rule, to governize, to take the possession, and now iko mikononi mwako. In Jesus name. Amen. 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 Oru muhute taikarite thiri. Nyanda andu amamenyaga maundu maria twikaga ri. Tutihunjagia mai tukanywa divei. Neguo. Tondu ni watwira horo wa ndungithi ku dedicate moko matheri. Neguo. Migunda na tu dedicate na Pastor Ngaruiya. Ni ndutagira igongona. Neguo. Ni wega andu mamenye uguo. That's true. Muda kaye kuri gwatiriri tugago makarigwo ni ate turutaga igongona na nyo no muthi no ngure ruta ha mukionaga koguo ni ne ngukite ndibagite tiriri there is an envelope here. Yeah. Amen. Bahasha no ri ni uguo watubundithia riu uguo watubundithia uguo niguo riu. Amen. Na igongona riothe ni riaragirio gaturume ka uthingu muthamaki wa riri ndungata yaku ni eka kuringana na kiugo giaku, na tondu igongona kana kigongona gitietagwo kigongona hatari igongona, ni ndanyita gicunjira moko makwa, ni ndaria kuma umuthi riri otugi and taking the dominion from today, and dominion sete konza I officially as I kwamba dedicate you and I have received the sacrifice. Gutiri mundu kana ngoma kana magongona makwaria ringi ma agunagu na mahinya mothe, na ni ndamukira na ngatho thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. I receive it thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ruthi ici ni cia kigongona ni cia mũthĩnjĩri. Ngai akũrathime. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩnduta maũndũ macio, koguo kandi o mũthĩnjĩri. Amen. No, Timothy ni example. Ucio ngiria ri ni ta Gehazi uria wahiukire na Hamani na hari akiuga riu na thie ringi mandungata wathi atia. So God bless you so much and desire to dedicate whatever you do, and now officially we have a place known as, or a lad or a project known as Dominion City Concert. Actually, we have a city. We have a city here. A city near the city. Near the city. Huh? By the way, no mutige mukiaria. This is a city within a city. No mutige ngeria muone ndathi nginya maguru nginya rugiri-ini rwa konza. Andu Ngai tondu mugunda ni twa hingurirwo ri. Riu reke tumwire uria kuri. Yes. Tondu mugunda riu ndina nginya shamba riu. No hota kwaria riu. Ndingeririe muno. No hota kwaria. Na nyambe njuge muhera. Kuri inyuothe mukumenyaga ni toguka ku muthenya wa umuthi inyu murauga ati tutume mapu nigetha mucagure buroti mutume mbeca inyu murauga ati anga uigirwo buroti ngamwira mwambe mwetere nginya turiki igongona ria muthenya wa umuthi poreni sana ndingirambira gwika uguo nginya twambe tuke turiki igongona riu tondu twarikia ri mundu wothe ndari mutumire mapu ri ni ngumutumira mundu wothe auga ajigira buroti na baciga no na ri kumania ndeke no ri ona igira utumire mapu ongiraugira na project iriku ndungiramenyire riu muthe no amenya ni iriku Dominion na no igone ndeci hearitwo koguo ungirenda irio ki itaheanite ritwa toka muthe tumite Dominion na riu gawe ndigio concert city riu ni ungirage na kaida karitu muno no tondu muthenya wa muthe twaheo ritwa ria Dominion City. Yes. Faruthi ni wega ritwa ni ria nyingira wega niguo na tondu andu Ngai ni muona haria turiri Ngai amurathime tamere haria turi nigetha ni gucoka ndimere ni broti cigana haria turi ndimere sofa ari tondu ndona kurathi ri ni ngumera kurathi kuma haria ndi original breaking news kuma haria ndi kuingira Konza City ni mita 600 hau no turi
Hau no turi andu Ngai Turi ati see we already have a landmark ati ndirahota kuona nyumba ĩrĩa ndĩmonagia ya Konza City ndi haha umuonagia riu video riu ndĩmonagia video riu turamĩonera twĩ mũgũnda-inĩ nĩ weria riu haya nyumba ĩyo muonaga thĩinĩ wa video ri riu nĩ wendo nĩkũ ndĩraciona cicierĩ ngona ĩrĩa na ngona Mombasa Road na ngona taũni ya Mariri ngacoka ngaimagine kuma haha gũthiĩ rũgiri-inĩ rwa Konza City nĩ mita 600 hallelujah koguo ũngĩingĩra rũgiri-inĩ rũrĩa we wĩ Konza City muoragia nĩrĩ muoragia nĩrĩ no niĩ ndĩreciragĩria tondũ reke ngwĩre he hĩndĩ ndamerĩte nĩ ndĩrecirĩria kũringana ũrĩa nguonaga ka producer ndacoka mũno ũcio kana nĩ atĩa kũringana ũrĩa nguonaga tũgucĩtie nĩ ndonaga biũ we ũhana kũka Mombasa Road ndiamenyaga exactly nĩ gĩtengera nĩ Konza igana ndona nĩ hakuhĩ na Mombasa Road hakuhĩ tũcoka athura nini ũguo nĩgetha rĩrĩ hau ũguo aha yes rĩu kaĩ nĩ twagĩũka mũromo-inĩ rĩu andũ a Ngai rĩ mwahũragĩra thimũ mũkanjũria Maina buroti icio cirendio Konza rĩ ngamwĩra thiĩ mũgũre no niĩ no mũthenya wakwa wakinya no ndĩka atĩa no ndĩũthiĩ rĩu twagĩũka gũkũ kũndũ kũretwo Dominion City na nyambe ndĩmũtarĩrie wega ndĩmwĩre ũndũ ũmwe gũkũ tũtirendia buroti cia gũka gwakwo nyũmba atĩ ya masionate ici nĩ buroti commercial gwĩciria mangĩrora mone harĩa rũgiri rwa Konza rũrĩ na nĩ mona nyũmba ĩyo harĩa Konza thĩinĩ harĩa ĩrĩ na taũni ĩrĩa ĩ haha ũguo these are commercial plots tondũ tũkĩrĩ ũhoro wa mita 600 rĩ kuma thĩinĩ wa an international techno city international that means this is commercial na tondũ barothi nĩ menyire mũthenya wa ũmũthĩ andũ maiguaga Konza no matirĩ na information ya Konza nĩkĩ andũ a Ngai reke ndĩmũhe hint inyuĩ mũthiaga mũkona mbica na mũkaigua atĩ Moi Avenue Kimathi Street mũrigo wa nyũmba icio kũrĩa ciaumĩte ta gũkũ tũrĩ ũmũthĩ ũyũ ĩno nĩ Konza City haha thutha witũ mita 600 twĩ thĩinĩ wa Dominion City norikane Konza ICT ĩno gwatuĩkire it's a city bigger than Dubai mũndũ ũrĩa wathiĩ Dubai ũramenya ũrĩa ndauga ũrathiĩ Dubai we ica ikuhĩ no gwacokeria arĩa manathiĩ Dubai nĩ moĩ ica ikuhĩ tũkĩhinga gũkũ kabanga gũtwara tondũ niĩ ndĩretigĩra ndũkoimwo visa Konza aca ndĩramenyire thĩna wakwa harĩ US ndĩramenyire thĩna wakwa harĩ ũrĩ nĩ rĩrĩ nĩ kwenda kwĩkĩra maũndũ na mwĩrĩ ngagũthiĩ na roho na nĩ ndĩramenyire koguo rĩ rĩu thĩinĩ wa gũkũ Dominion City rĩ ta mere bei maikara moĩ haha na ti haha tũtiga tũgĩkwĩra atĩ guess is no need of guessing hathire kũ guess twĩ mita 600 kũingĩra Konza City haha nĩ commercial taũni ya Mariri nĩ weno Mombasa Road nĩ weno tũrendia milioni 1 na 250 50 by 100 in size title inclusive na ti buroti nyingĩ buroti ici reke ndĩmere nĩ cigana buroti ici rĩ ti nyingĩ tondũ handũ hakorwo handũ hana ũũ rĩ ndũngĩkĩona ningĩ mũgũnda tu mũnene nĩ gake kĩkara konekana rĩ kau nĩ kwa andũ magayanaga buroti ici nĩ 57 only is it 57 or 50 57 plots only na rĩu buroti ici 57 rĩ haha ndĩramenya atĩrĩrĩ hena buroti hold hena buroti ta mũgwanja andũ arĩa marenda kũmenya kana gũkũ kũrathiĩ atĩa makauga tungoje nĩ ndĩreciria buroti mũgwanja hatirĩ koguo twari ũhoro wa buroti 50 koguo rĩ na he arĩa mategũkĩiguĩte na hena arĩa matakũiguĩte koguo tukiuma kumenya na barothi rĩ na nĩ tuoka na drone tumwere mbica cia gũkũ guothe nigetha macione mone rĩu no amenya rĩu haha tũtingĩgirio kũmĩũmbũki tũkagucie area wega biũ tũmĩgucie haha rĩ ona tiga drone haha ona kamera ĩratĩ thimũ actually reke ndĩmwĩre andũ a Ngai mbica icio mũno na mũkĩonio cia Mombasa Road mũkonio cia Konza mũkonio cia kũrĩa taũni ti kamera ya barothi atũragĩtagwo Black Magic twĩ nayo gũkũ nĩ thimũ koguo menye nĩ kĩndũ kĩhakuhĩ kĩ andũ akuhĩ mũno kĩndũ ũragucia na thimũ ũguo ũkena na thimũ hiyo kitu iko karibu sana
Koguo haha ti Black Magic 6K. Aca. Ndia kimenyire muno riu ndake maka wakinjira uguo riu. Riu eno ici mbica cio wona thimu. Koguo menya eko thimu ni rahota kuoya Konza City. Ikoya Mombasa Road. Please here map na take the best two. To wana to mahambe tambo-ini ri. Mundu wetha gwitia map ri etie bei ni 1,250,000 deposit ni 250. Na riu hana to advise andu. Andu ame uko makenda kugura ri ni wega ukamba guturia account number. Na no to prefer muno tondu sendi we butani yegiite ira ikara makahinga wiki nyima makahinga cio na neta mamenyaga ndi mahingaga ciothe hamwe karigu atiriri kama amenyire ciothe ningi mara kana ko he mundu asendi ufuraga tukindie migunda akamenya ni turatumiro bega agacinga tondu ngenjira atiriri mangimenya atia macihinga ciothe ihinda rimwe matigetige ona imwe riu koguo no uko no hota gutuma through account tugutumira Swift code bank code branch code icio ciothe tondu no twende hihi murihiri ucio uhuthe tondu ngituma na bengi ni kuhota gutuma nginya mbeca nyingi ni ndona mutugatete ndo kaundu enda kwira andu haha yeah ndamya ni andu maranjira ati ndimere ni namba cigana riu na ndiyo ni namba cigana ngukite ku dedicate migunda mabutu wena cio mabutu wena namba ini ya Faruthi tu na namba ini ya Mr Maina for media dagia migunda na njira nguhi njokaga ku dedicate na kumiamura na kumwarithia kigo kiu ahujia part time mekaga ati riu ri mako maikatara family cia riri mujire giri ndiru ma ahujania mamiamuraga magu ni gwitikirio rimwe ri ona makendia tondu riri that is it riri na bale muhujio kwendia mugura ni ngoma no njurie kiuria kiu still no kani ndina hujera atako mendagia ndina hujera atako mendagia bada ni kurigana na ni ri ona ingiurio ni kuga atiriri tuna tuna mutungatiri ha wendagia migunda we okaga nyundu wa maundu macio mangi no ndimere atiriri ona no ta ministry by the way that's true these are ministry by the way tondu hindi andu acio mateithika ri na andu acio mauga ni thengi ndateithikire ri aiko wari party ya igongona riu ri ona Kirathimo kuno kiamuka and then the beauty thing mutungatiri ri no tari ungikoni ni urendia no anointiri ngaru mathio ti serious ati niwe wanyereria joka uniano intire asa no riu ngiuka ngurite nererio ni mundu ungi uniano intire ri maguta macio ni megukorwo ngamekiri anyway haithu ti uhoro na ne kuyanduka hizo ta muhuje tarikia kwaria ndimere atiriri gukorwo twina dominion sete haha ri gutekete guoko kwa Ngai sure na maundu maingi muno ndirarikire kumenya ma area no ni ati migunda eno iguritwo ni andu meho na makirite kiri matiraria makirite kino matiraria area no magurite makeigira no ugakora atiriri athuri nyumba 10 ni magakwira atiriri guku ni kwangania guku ni kwangania guku ni kwagania nikio na kuhana o no ene ona matikara yago in fact ona kuona mugunda me haraihu kuona mugunda haha ri yes no ngacokerie Ngai ngatho tondu he handu ndakuringiriirio ne ana waigire Maina ndirahoya Ngai akuhe hangi nigetha wahendio call unit at your own risk no ane na maida no ane please yaro ati ahujia batire part time job mimi sasa weko ya usiku at onogora muhujia akira jotu tondu muhujia ta ugi mukwa nginya ngari ni mukorage thimu-ini akihoya ta ndeke cio turugamire haria thire kuthotha murako ndakora akihoya thiru ahurire ahoyagira mundu ahego kana twi ndege-ini nginya muthungu arehwa kiuga amen nginya kaundu ko ndakuga no ne matondu menya maturaga njira tariu maita maige njira ndinyahuru ni migunda ndadedicate no twarikina inyu haha kaida akinya nyumba thaa cigana ndio menya mathaa maria ati agikorwo akimiendia ni wakoragwo akidedicate migunda yo enyewe no riu ri andu ni mande taru ndina taito nyingi mundu urenda mugunda na kuku na kuria kungi na mundu anjirira athi ni murore mugunda nongo tondu we wi maitho mega ni megukwihoka tondu andu aingi ni makunjia pastor ni we uri dedicate enda eke ngutume Riu na mundu no akwihokere haho muonere ndana tumiro Texas ndana tumothie kwa Mr Maina we niwe ngoria that is how is it tariu na mundu agutume ha tariu ukora kwi mundu taine mundu wa gutuma utumite muhunjie kuona still that's okay keita dedicate ga migunda tari taito di
Bale unaona hete turathi kuona migunda ri no menya rimwe tumeraga tari nginya utuma mundu wanyu no tume nginya muhunjia by the way that is it no tume baruthi he mundu riri he mundu roria aguri mekurihana mieri 100 acio mara niguiga deposit kuna bataramenya ndona mundu ranjira ati pastor sikusikia wamesema ni pesa ngapi tamene besikana toigana milioni 1 na ngiri 250 deposit ni ngiri 250 icio ingi urihana mieri igana 6 months ngikiria mieri 6 ri no wikore ukiriha makiria ma mbeca icio all right na mbeca icio no inclusive of title deed size ni 50 by 100 he mundu renda ndige ndikitira nio ya kiwanja ya kiwanja auga muga number 57 mwene plot 57 anagro plot number 57 Kenero guo ri ngira message ni yakwa ri yuma ino Ayo. Nowe na mutungatiri. Haya, ni wako no mutu. No by the way. Ni umenya igia kiraki aigwa tiriri ndauga ni sawa. Na muno uyu nginya amyanithie kwirite. Ha, riu githikiririe. Kiria kirangenia ni kimwe. Mundu uyu uria wikarite. No ugure haha, no ugure yo hau, no ugure yo hau, na no ugure yo hau. Haya, wagura haria ukuhirie Mombasa Road. Wagura na guku ukuhirie Konza. Na si ugure tano kuhirie Mombasa no. Wagura barabara yaku. Barabara yaku igiro u. Koguo ti handu tango thiini wa mugunda uyu. Na bikarite wega. Na andu akito ndirona ni muratia reke buroti cirakinya handu ikariana ri. Wagetia namba 6 igakorwo nio irwo ri. Wona tumahane nguthigi tukimubanga kahora, tumutugimagira map nigetha menyera kurathie. No reke ngwe muhujia he kaundu kwenda kumera ta mere. Dominion. Leo dia merate we are in a dominion. Yes. And it is the time to partake. Heke du mundu gatiriri. I'll tackle this grace. Tap this grace. And to tap the grace ya gutwarana na undu. Nita kiugo kira guhujia gwitu kanitha lanchawa. Ngumera gatiriri. Uhoro wa kumenya ku understand Ngai. No nginya uko na matu na maitho makuona. Nigetha hote kumenya na niguo ngumehaga testimony ya muthuri ku gwitu kanitha-ini partake the word of the season Ngai yake muhe mwana. He was waited for God for many years. He trusted God to ameoba but alielewa majira na wakati. Lilo jire mundu wothe kwaja wa Ngaruiya haria hothe urathikiriria ni this is a nice place. Riu wamba kwira wa Ngaruiya we mwenyewe. I know. Na ni ba kwira wa Ngaruiya athiri tu kiri gundu guothe ri. Igwa handu ndika wa Ngaruiya. Ona handu hothe wa Ngaruiya ni njukire naguo. Na thuri ngi mekora mateke andu akiria example ya mutungatiri. Atona kanyamu keo kaba kurikana Ngaruiya waku. Ukamwira riu ri. Na wa Ngaruiya titi oguo. Mundu na tuindo. Matimoe. Nderagirwo uguo. Augete minute yothe ni yake guku. Riu koguo mundu ni okay inbox itha ici namba yako ni 0798 008 008 ya Mr. Maina ni 0720203721 na wona kindu kiega irira murata by the way ndikitie kuria rais referrals ni ikoretwo iri nyingi muno na andu ingine magundikite na njira nene muno makiria kuri andu matangikagura migunda tu ni mairite ngoro no makirifa makiro kuri andu wega Kenya mangihota gukwenderia kindu kiega na riu mahotete kuigira na buroti kugu wona kindu ni kiega na wanyita taito irira murata ucio ngi atie gutura irite ngoro tu ni henirio ni mundu umwe ona keyo were kanyamu na by the way kwirira murata gutingituma we wage. That is it. Gwakiria murata guo kando agie na utheri gutingituma kando yaku ihore we kiria gwika ri ni utheri ukuingiha tondu nake ucio none kanyamu kega ri nake agwitire don't be selfish atona ona kanyamu kega ukire nako ambie uo mwenzako tu ndagika
ndagika mita 600 kuma haria turi kuma rugini rwa Konza oraingira kuria Konza City kuma rugini rwa Konza guka hane mita 600 na Mombasa Road tiwere ndigakimiona ruona ngari tigeketie mataga gwakia riu kuria riu koguo brothi cia 50 ba 100 none ati handu gatagati-ini tondu ariri mwena uyu twita ira ni tauni na mwena uyu ni Konza mwena uyu ni Mombasa Road na ungicoka wambate na haha ni ugukora tauni ingitagwo Konza Town rugongo ruru yani twi handu gatagati-ini we handu we heho we na kaya mekuge guku ni magaturiri ngwina barothi ona gikarigana thiini wa maundu mothe hari andu makadirikana matuko maroka he andu makadirikana kimathire ndaturaga no tumuririkanaga akwira riu ri uhoro ucio no waigua na we ukwenda mafu iriho tayari koguo no witie kutukira thamba icio ndakuhe 0798008008 kana 0720203721 na thogora ucio twakuhe wa 1.250 milioni imwe na ngiri magana mere ma 50 twakura ni inclusive of title deed na of course aikorwo ni ukoretwo na ithui uhoro wa title ndugu ni gukuhe pressure na hanini aikorwo ni ukoretwo ukiumagara na ithui. Number 2 deposit ni ngiri magana mere ma 50 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Number 3 ni ati we uragura tungihoya aikorwo no uhote kuhuthira kindu gigwitwo account ya bengi no to recommend muno ikono uhote gutuma na bengi no account number tugugutumira na details iria ugubatara gwikira hau nigetha ciuke ungikira mofi no uhuthire M-Pesa but ikono uhote gutuma na bengi we would appreciate so much nigetha at least ono ukihuthirwo ni gukorwo gituma kigina kingi at once orocio korori mwega na inyuothe mukoto mukigwa kiugo Konza ICT kana Konza City ungenda kumenya uhoro makiria wega ri ta horera thimu we handu keheri-ini wega uhoe ndeto twarie nawe ngutumira indo ndi nacio 1 2 3 uguo ona uragura broti igiro kugura 5 bas uragura igiro kugura 5 uhoe ndeto wega to ni gukuhe nigwa Dominion City Konza officially launched na riu no hote gwetia kia kwambirira riu guthie na mbere commercial plots faruti ugutu ni gwaka nyumba ngorofa ri ntu gwake ngorofa mugwanja na iguru uguo ri na ni kwaja 50 by 100 ri no nya no wona income ya kuma 1 point riu ni nguhe thiri mundu ule ci gwaka ona ndinda gucita nyumba cia ngorofa citaga apartment yes riu kure gwitu tuikaraga ri nyumba cia ngorofa ni kayore nyumba cia ngorofa ni nyingi muno iri ya kugweta kayore tiga kuria tuikaraga tugwetaga ritwa kayore kuro ikaraga ona gutuika ngiheana street juga kayore Spine Road no ni mehirie muno tondu ingetirwo Manyanja Spine Road ndo ayo gweta kuro ikaraga ndina igajikara kayore ni go Manyanja etigo gigo mahuthira Manyanja riu ri kuria ngorofa ni nyingi no he kundu thio gakora apartments ni hari tofauti ya nyumba ya ngorofa na apartment apartment ikoro nginyeri saveirwo parking ina CCTV ina basement parking ina lift ina parking ijega basement na ground andura methiri mekirwo nginya wifi ndikiriria lift cia kuuri akoro ndirathie 5th floor jikaraga 5th floor ndina kandi iramenywo ni lift kugu mukora ndangiuke kwambata naki ala kandio ri uria akorwo ni mundu tharu ndiracerera ri aguo ni kuruta kandio amemurikithie 5th floor mundu ucio wakite nyumba ino nginya arutete technology ya guku ICT tondu ni technology ya guku iyo kundu guku urona ri njira imwe ya kugetha mai mena machine turerirwo cia kugetha mai njira imwe marahuthira ya kugetha mai ni ya kugetha mai kuhatukira ime wanyita ime njira imwe rahuthika gwetha mai guku Konza City ni yaku hena machine methete koguo ne guku mbere ya mundu akite no akomborithie kugetha guime ndikiriria ithu twerirwo guo njira imwe marahuthira ya gutap mai ni undu wa tondu no menye ni technology center koguo ri ni mari huthagira machine makahota gutap mai kuma ime-inde iyo ni njira imwe ya gwetha mai na nguci tukihetukira haria ningi rugongo utanakinya gate-ini ya Konza City nona tunnel yenjetwo tunnel iyo ri ni waraingiria mai guku Konza City iretwo barauma Thwake Dam maingira ku na hari njugire ningi muganga ki by the way andu ngai ni muona haha turugamite mita 3 ri
he baibũ ya maĩ haha aya igetheca ũguo tũtũrĩkie rĩ mangĩrũga gũkũ na gũtingĩikarĩka gũkũ haha tũrũgamĩte yes tũinũke mũruna nĩ tũinũke na inyuĩ andũ a Ngai Dominion City wamera gũkũ no make kĩ apartments yes na kengwĩre apartment ri ũngĩingĩra gũkũ Konza City kwĩna apartment ĩyo mekonagio nĩ apartment nona nyũmba ĩrĩa kando wayo hena apartment iria iraikarwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ senior kũrĩa rĩu mũndũ wothe ũgwaka tarũ apartment haha rĩ andũ arĩa marĩrutaga wĩra gũkũ Konza City magaikaraga nja wa Konza City ririkana haha nĩ within 10 km radius harĩa Konza City marĩ na interest yaho exactly koguo waruta wĩra kũrĩa ũgoka gwĩkara apartment koguo no wake kĩndũ classic to imagine tarĩrĩ at 10 km radius nĩ controlled no tũtirĩ 10 kilometers so ithe tũrĩ only 600 meters koguo andũ ma control wa mbere nĩ ithuĩ gũkũ ũguo na Ngai nĩ mwega yes nĩ koguo ũcio nĩ mwega he mũndũ ũngĩ wagwĩtie kĩwanja mũhunjia he mũndũ ndĩrona wathiĩ ũguo ũgoka gwatwĩra mũndũ nginyĩtie kĩwanja kũrĩ andũ mendaga kũria na mũtungatĩri direct he mũndũ areke anjĩra ndĩ eke mathabu 1 2 3 ndatanjikĩrie mabu ĩyo ĩ tũrĩona he mũndũ anjĩre mũcagũrĩre haha na mũndũ ũkwenda please o rĩu tene ici ti buroti nyingĩ buroti 57 na naigua ta mũgwanja ndũngĩcigweta tondũ harĩ andũ megwĩtĩtie tũkamera maretereci ndĩndĩkĩtwo ũthorari ũhoro wa 50 gakareka project kanini kega koguo waga kwĩhĩka tareka ndĩmereka ũndũ ngũmera nĩ ngũmera barũthi tũtanarĩkia ndĩmere atĩrĩrĩ project ĩno ya Dominion rĩ nĩ mũronire nĩ tũrambire gũthiĩ break nĩgetha tũtuĩke nĩ tũgũka gũkũ Dominion yes gũkũ ti kũndũ ũngĩũka atĩ uga wathiĩ wetha mũgũnda Konza ũgatinangia andũ a Ngai Ngai ndĩmwĩre ma nĩ thiũrũrũkĩte na nĩ nyorete maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩrĩrĩ gũkũ Konza rĩ kumbe tũtũraga na barũthi Kenya yaganirwo tene mũgũnda ũroka ũrathiĩ ũkĩonagio kũu nĩ kwa Major fulani kũu nĩ gwa ũũ ona kũrĩ investor megũkuona matangĩigĩte igũrũ ona kũrĩ investor gũkuona gũkũ igũrũ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩramakire tondũ ndĩronire tũngĩtara nyũmba 10 gũkũ gũkũ ũngĩmaka mũno wonete nĩ mwena gũkũ ũguo no matiaragia na mĩgũnda ndũngĩcia nĩ ĩrĩene ũngĩenda kũmenya mwene ũke wĩtĩrorie mwe mahiga wone GS ura cia karai ciũke cihũre nyũmba na cikue nginya mũhu heragwo harĩ nyũmba yake tũharĩ ũguo ũhutĩtie mũndũ ũguo koguo gũtikũrũga ũthiĩ wetha atĩ buroti atuge nĩ ũragũra oro ũguo ona kuona mũgũnda ũyũ niĩ ndĩrauga ĩtĩkĩte guoko kwa Ngai na thutha wa kũrĩkia kũgũra rĩ ũkerwo atĩ ũkĩigua werwo atĩrĩrĩ ũratigirie hani mũgũnda hena andũ magũkinyĩrĩte maratigirie hani ũkamera atĩrĩ matingĩragũkũria tondũ ndũrarĩ wao ũũ nĩ Ngai ũratũigĩirie ũyũ twakĩrĩirie andũ aya thank you rĩu rĩ nĩ ngũheana namba cia thimũ mũndũ nĩ okay inbox nĩgetha tũgĩe na mathaa ma gũtũmĩra metĩtie mabu na arĩa angĩ megũcoka kuona baadaye Dominion City Konza officially launched na yahota gũthirwo na ihenya koguo ũngĩbanga wega tua matua wega nĩ tũigire there is a power of making decision na hinya wothe wa ku make decision tũigire maku kwĩ Ngai unairu hoya thikĩrĩria thauti ya Ngai eko ũguo namba cia thimũ nĩ 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 pastor kũndũ kwĩgũnda kũgera mũndũ ũraigua ũrenda gwaka gũkũ no agũrĩre ikare haha no thamaki nĩ ndutaga wĩra kwa mwathani asa nĩ ũndũ ũragenia rĩ harĩa nĩ harĩ kanitha wa redeemed ningĩ ũngiuga kingdom seekers tũingĩre kingdom seekers kwanja he mũhunjia ndakũragia kaharĩa ndaigua njũri ndona ta ngũĩ we nĩ Pastor Ngaruiya ndona arĩa mwandiga niĩ menyagwo kwa nyama tũkinyire kũ njiguĩte ũrĩtio ndĩ ngũĩ we barũthi arĩ twakinya harĩa rĩ mũhunjia ũcio njĩra na mũhunjia ũcio anakĩonekire aka kanitha nene taũni ĩno ĩ haha koguo ona inyuĩ tondũ nĩ arata mũngĩhutio rĩ ndingĩaga gũthamĩra na gũkũ ona kũrigicĩrio wega matawa guothe raundi ũguo guothe ndakwĩra rĩu nona kũrĩa ũngĩenda matawa ma kũrĩa ti ũrũgame harĩa booster-inĩ iria wone ũrĩa gũkoragwo gũthaka mũgĩe na mahinda mega Ngai amwende na amũrathime tũngane kesha
Tuongane kesha Pastor Ngaruiya and of course Sunday kule Kingdom Seekers na please andu magathiaga kesha aria meguku Kenya tutongoretio ni Mr. Maina hallelujah we ano igane tuguthie turi maridi hallelujah mutungatiri tui maridi na nigo twaceragirwo ri muthenya no twacereirwo ona ngoci ya OCS ndaria tukana OSPD OSPD ni atuiria ni ona thina hari ukoragwo ni ona ndona thina tutari umuthe tumire tene na ndia yakwa twambiri tumurikirwo na toci no ndera kwira andu aya twi nawe ri tutura ihenya maridi ni ya ndimeraga wega twaikarira thi twagego nginya asa ketia mwiro ndimeraga ambai mutige kuria twambe tuthie wira twirigia na kuria akanjira kwaje mundu wi haha ai nikutite tujike tarite ngire kihunjio kia riri kia Mackenzie tutikari tukithibira eke tombe turi tu nimutite tombe turi tu tujike tarite inde taburubutu taburubutu dale bat tukutane kesha umuthi twina kesha ya kirathimo muno and I believe your life will never be the same again nindimendete athuri aya na Ngai witũ mũrathime inyuothe mwanyirithiria ngĩ proti gũkũ Ngai no akũgĩa na njĩra nĩ ndona andũ a kĩrathimo akina Penina Benjamin wa Ngaruiya is my friend hallelujah is your friend wa Ngaruiya nĩ mũrata wa Penina Grace wa Ngaruiya we mũrathime Haroni wa Ngaruiya ageithio mũno arĩ okuo nĩwe tũtigaga matũra nĩ ũndũ wa kũrangĩra mabũrũri tondũ ama international preacher rĩu no mũkore kũrĩa Ukraine no mũkore Gĩtengera na wenda kũmũmenya mũno tũtũngane ũmũthĩ kesha ngũcio ũmũthĩ nĩ agũka kesha kana gome harati so God bless you so much we love you so much may the Lord do you good akoe mũndũ wa kĩrathimo harĩ ni nduonaga ũrĩa ndutaga outfit by the way ona nĩ kwaletia ndeto icio by the way so wherever you are wa Ngaruiya Ngai akũrathime na ndona kũmachithia yeru yo ratora na taine gatora na thuti na nginya kiratu irakwira na kaine mundu wothe wigirire mutumia kindu gia bata ugia na mahinda mega. God bless you. Shalom.